Madam Njeri. DJ, ĩkĩra rwĩmbo rwa kĩgongona. Mũtumia ũyũ atũrutĩte handũ hanene kĩmaũndũ, ũkarora akĩgerera maũndũ, akagerera maingĩ maingĩ kinya akenda gũtungata Ngai na kwaragĩria atumia, nĩgetha mũtumia ũkinyĩte handũ akamenyaga atĩrĩrĩ, Ngai ena bata mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ithuĩ tiguo twakĩrwo na Madam Akaronjia twĩrire twagĩthera, wathera ti gũtinda nyũmba. Ũngĩona weka mathabu maku no atigie ka 50 kana kagana rĩ, ndwĩthambie ũguo umĩre ũguo no kĩrĩ smoky na hau bara, at least ona ũngĩkĩgeithio na wage kwĩrwo wĩ mũthaka, ithe ndwagĩkena. Wahana mũndũ atinda nyũmba na ma stress. Kwanza gũtinda nyũmba wĩhingĩire, one handũ ũngĩkuĩra nĩ karĩrĩ kau mathaa ma mũthenya. Ũrĩrĩ nĩ mũthaka mũno mathaa ma ũtukũ, no mathaa ma mũthenya hau nĩho maithori mothe, nĩ kĩhumo kĩa maithori. DJ nĩwe njetereire, nĩ kĩhumo kĩa maithori tondũ ũkoragwo ũkĩrigwo ũgwĩka atĩa. Haya, rũgamai tũine rĩu rwĩmbo. Madam Njeri, ũrokuhĩrĩria haha. Ũragia nĩkĩ gĩtũrĩa? Ũgoce Ngai. Mĩthingi itũ ĩngĩkorwo ĩmĩenyemie rĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu angĩka atĩa? Thaburi 11 mũhari wa 3. Thank you, thank you so much. Thank you mũno DJ. Ndĩrona tũtarĩ na mahinda maingĩ mũno ma kũina. Twatigia ndagĩka na harĩa thutha nĩ tũkũina. Nĩ ũhoro wa ma tondũ tũrĩ acerere mũno tũikare thĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kerĩ nĩ mũgeithie mũrĩega, Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria ageni aitũ a gĩtĩo ngatho. Asanteni sana nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Madam Jacinta, ndĩragwĩtire na ihinda rĩnini mũno mũno mũno, na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. He madam ũngĩ wĩ haha wĩtagwo Reverend, ndĩramwĩtire hwaĩ. Na andũ acio ndĩrametire with a very very short notice na maretĩkĩra gũka. Ndĩmacokerie ngatho. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ mwĩtĩkĩrire gũka nĩgetha twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na tũcokanĩrie. Tũraugire tũroka kwaranĩria, tũtinoka atĩ ndĩmũhe ũhoro. Nĩ ũhoro wa ma, tũrokire twaranĩrie nĩgetha tũteithanie. Na nĩ thengiũ mũno, ndamũcokeria ngatho. Ngai wa muoyo aromũrathima. Kĩrĩa kĩratũma muone ngĩikara harĩa ngĩthekaga tondũ ndĩ mũkenu. Ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno. Ndiũĩ nĩkĩ kĩrangenia. Tũrĩkie. Ũtagĩkundĩte kĩndũ. No nĩ kũmuona. Nĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ no ndĩgete kana kauma mĩnyamaro-inĩ, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ndĩũbangĩte na meciria makwa kwa ihinda iraihu na ngakora ndũrakinyanĩra. Ona hĩndĩ ĩrĩa twabangirie ũhoro ũyũ twĩna Madam Anita, twaũbangire tũgĩcoka tũgĩtigana naguo. Ũtigĩtie ta wiki ta ĩmwe nĩ ndĩraũtĩrĩtie na Anita akingania akĩnjĩra tiga gũtĩria igongona rĩu. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũhihinyana kũingĩ mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndatuire itua no nginya tũcemanie na inyuĩ, nderire Anita nĩ ndatua matua ma gũthiĩ kwarĩria andũ atano. Andũ aigana? Atano tu. Nĩo ndĩretĩire mũcemanio ũyũ. Gĩtũmi gĩa kuga ndĩrenda kwarĩria andũ atano nĩ tondũ ndaugi nĩ kuga kana nĩ kũmaanisha ona moka marĩ erĩ acio nĩo tũkaria nao, tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ ndaraga metha ataramenya arĩ-inĩ a. Nĩ ngwenda gũ congratulate mũthenya wa ũmũthĩ we ũkire, tondũ nĩwe warĩirwo metha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũhoro wa ma, nĩwe Ngai akwendete ũke nĩgetha tũgayane ciugo iria ndĩrenda tũgayane mũthenya wa ũmũthĩ. Ndirĩ na ma kana nĩndĩramenya nĩ ũhoro ũrĩkũ ndĩrenda kwaria, tondũ niĩ ndĩ andũ arĩa matabangaga nĩkĩ marenda kuga, no kuga njugaga. He mũndũ ũranjũririe nĩ kũndutaga ũhoro ũrĩa njaragia Facebook live. Harĩ andũ tũrarĩ nao haha Facebook live boy? Mwĩho haha? Oh, mwĩ haha i? Good, good, thank you so much. Reke ndĩmwĩre na ndĩmumbũrĩre mũthenya wa ũmũthĩ niĩ hatirĩ ũndũ ngoragwo bangĩte ũrĩa ndĩrenda kuga, no kamera hingũragĩra ũguo ta ũrĩa wa mũratha augire hĩndĩ ya igongona ritũ rĩa December, ngamũria mwĩkũ ũkai, maũndũ mau mangĩ magathiĩ makĩyohoraga kahora kahora kahora, tondũ nĩ Ngai wĩkĩraga ciugo thĩinĩ wa kanua ka mũndũ. Matũ ndiũ kana no tũteithanie hanini. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩiga tawa ũyũ ndũtarandora direct. Yeah, thank you so much. Yeah, thank you mũno. Thank you. Ha, ta njĩrai atĩrĩrĩ, oh, ndinamwĩra njĩtagwo ũũ. Nĩ njugire? Njĩtagwo ũũ? Eh? Rĩu rĩu nũĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũnjũĩ, no nĩ wega gũkĩnyua marĩtwa. Marĩtwa marĩa ndaheirwo nĩ baba witũ kana mami witũ, ndetirwo Gladys Njeri wa Mwangi, ngĩcoka ngĩhika gĩbandĩ gĩakwa gĩgĩthoma Gladys Njeri wa Muigai, ngĩcoka ngĩtiga kũhika, rĩu mũnjĩtaga Njeri wa Muigai. Rĩu ndiramenya hasa ndĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri, no bũrũri to ũragĩkũra. Eh? To ũragĩkũra. Njĩtagwo Njeri wa Muigai, nĩyo brand name yakwa, na Muigai nĩ ithe wa ciana ciakwa inya, nĩ nyina wa ciana inya, na nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ndoka twarie maũndũ merĩ kana matatũ, ndiũĩ nĩ marĩkũ no nĩ mekwĩrehe. Kana mũrenda twarie topic ĩrĩkũ? Ona inyuĩ mũtiũĩ, ti mũndũ ũramenya, mũkire gũthikĩrĩria tu. Na he madam ndona haha wangenia, Judy. Hello. Thanks for coming. Esther. Thanks for coming. Esther mwingine? Esther, Esther. Hello. Good, good, good. Yes, thanks for coming. Ndikuga nĩ mũgũka, nĩ mwangenia. Acio nĩ my covenant sisters in the ministry. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ mwoka. Nĩ mũngenagia ndamwona ngamenya no tũthiĩte. Na rĩu Ngai amũrathime. Ngwenda gũcokia ciũria igĩrĩ na twarie maũndũ merĩ marĩa Ngai angĩtũteithia. Wa mbere nĩ njũĩ he kĩũria mũragia na nĩ ngwenda gũgũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ na namba ĩrĩa nene ĩnjũragia kĩũria, manjũragia kĩũria kĩmwe. Njeri, nĩkĩ gĩtũmaga wĩikare wĩ mũkenu? Njeri, wagaga kũrakara nĩkĩ? Ĩtiguo mwĩyũragia? Nĩ mwĩciragia ndirĩ ngoro? Madam Karonji njĩra atĩ nĩ atũmwo nĩ atumia kwao kanitha, mamwĩra wathiĩ wĩre Njeri nĩ tũrenda kũmenya nduka ĩrĩa agũrire ngoro ĩyo yake nĩgetha ona ithuĩ tũkagũre. Toko he mũndũ ũrenda kũmenya, ndĩmwĩrĩre nduka? Nĩ mũrenda? Nĩ mũkũigania mbia? Nĩ mũkũigania? He mũndũ ũrenda kũmenya nduka ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Rekei nĩ ngũmwĩra ũhoro wayo, nĩ mũkũmenya harĩa mũkĩmĩgĩra. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njage kũrakara na maũndũ mau nĩmo ngwenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na njĩra nene mũno, na njugaga maita maingĩ okorwo wanathikĩrĩria mĩtambo-inĩ, niĩ ũndũ ũrĩa wothe ũhanĩkagĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa Kuma ndagĩka ya, ya, ya mbere ya rũcinĩ nginya ya rũcinĩ rũrĩa rũngĩ, njĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mau mahanĩke. Mũtũrĩre-inĩ wakwa hatikoragwo na kiugo caitani kana ngoma, na hau ngwĩciria nĩho tũranagĩrwo na inyuĩ, tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩkamenya Ngai nĩwe ũragwĩkĩra ũndũ, mũngĩũrania kĩ? Nĩ cira ũrĩkũ ũngĩthiĩ kũũria Ngai? Nĩ oragio kĩũria? Ngai nĩ oragio kĩũria? Ĩ tondũ wanjie kũmũria, ĩ rĩu Mwathani njũkĩrire nĩkĩ, ngũnjũkĩrire kũhana ũũ nĩkĩ? Ndũngĩhota kũmũria kĩũria. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya mũtũrĩre waku, maũndũ marĩa mothe ũcemanagia namo nĩ Ngai ũtũmaga ũgere thĩinĩ wamo, hau nĩho ũkagĩa na thayũ. Neyo nĩyo nduka ĩrĩa ndarutire ngoro ĩno mwĩriragĩria. Ndamĩrutire nduka-inĩ ĩtagwo Gwĩtĩkia Ngai Egocithagia Agĩka wega na agĩka ũru. Ũndũ wa kerĩ, niĩ ndirĩ mũndũ ngoragwo ndakarĩire gũkũ thĩ ona ũ. Arata akwa me haha, mũrĩega? Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Mwĩnjũĩ mũnjohetio, mũnjohetio, muone kaũndũ kani mũthiĩ nako. No nĩ ngwenda mumagarie ũhoro ũyũ mwega ndĩraria haha, nĩgetha na inyuĩ mũkĩrathimirwo kumagaria ũhoro ũrĩa mwega, na Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Niĩ gũkũ thĩ ũguo mũranyona, niĩ ndikoragwo ndakarĩire mũndũ. Ĩyo nĩyo namba ya kerĩ ĩrĩa ĩtũmaga ngorwo ndĩ mũkenu. Na nĩ harĩ mahĩtia manene mũno twĩkaga tũrĩ andũ na tũrĩ atumia a kũraka, tũkoragwo tũrĩ a kũrakarĩra mũndũ ũcio ũngĩ na kuga nĩwe gĩtũmi. Niĩ ndũgame haha nyanjie kuga mũthuri wakwa nĩwe gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra. I don't believe in that. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga ngorwo na thayũ, tondũ hĩndĩ ĩyo ndaga mũndũ wa kũ-blame, ndirĩ mũndũ ngũkorwo ndakarĩire. Tondũ kĩũria nĩ gĩkĩ, wĩ mũtumia wanahika, tũrĩ na atumia mahikĩte gũkũ na singles, kana tũrĩ singles ithuothe? Ithuothe twĩ singles? Kwĩna andũ mena athuri. Haya, nĩ twaria ũhoro wa mũthuri, tondũ twanakorwo nake kana ndũĩ nake thaa ici. Atumia nĩ tũrĩ ũndũ wa kũthondeka na gũtua na ngoro citũ mahĩtia mothe kana maũndũ marĩa mothe mũndũ aragerera, aragerera nĩ tondũ wa mũthuri ũcio. Nĩguo tũkoragwo tũkiuga. Na hau nĩho kĩambĩrĩria na kĩhumo kĩa marakara. Na nĩkĩo wĩikaraga ũrakarĩte ũguo ũkoragwo ũrakarĩte, tondũ ũĩ na ũgetĩkia tiga nĩ mũndũ ũcio ũngĩrĩ na maica mega, tiga nĩ mũndũ ũcio nĩ ũngĩraikara wegega. Me, I don't believe in that. Na harĩ ũndũ ũmwe ingĩmwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ, mũthuri ũcio tũgĩte ciana nake, nĩ tũhikanĩtie, twaikarania mĩaka 20. I don't blame him for anything. Hello? I don't blame him for anything. Because what happened is life. It is happening everywhere. Nĩ mũranyitana tũrauga? Ingĩikara haha thĩ nyambie kũ blame mũndũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte nake, I think I won't be fair. Nĩ ũhoro wa ma. Ũguo rĩ, ndĩrenda thaa ici tuoe andũ acio matũrakarĩtie nĩgetha tũhote kwaranĩria, tondũ nĩ njũĩ he mũndũ haha ũritũhĩtie ngoro mũno, he mũndũ ũraigua ũru biũ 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 biũ, okire kũmenya ũrĩa kuma gwake. Niĩ ndinoka gũkwĩra ũrĩa kuma gwaku. Hello? Niĩ ndinoka gũkwĩra ũrĩa kuma. Aca, he mũndũ ũkire, githĩ Njeri gũtiratuĩka nĩ araumire gwake, ndangĩona niĩ kũmenya arekire atĩa nĩgetha niĩ tũtirĩ hamwe nawe. Na niĩ ndinoka twarie ũhoro wa athuri. Atumia, ndinoka twarie ũhoro wa athuri, ndoka twarie ũhoro wa mũtũrĩre. Na nĩ ndĩrenda thaa ici ũkire na ngoro yaku, wambe woe mũndũ ũcio ũkũrakarĩtie, ũcio ũkoretwo ũkĩ-blame ihinda iraihu mũno, ũcio ũkoretwo ũgĩthondeka tiga nĩwe ndingĩrĩ haha, tiga ekire ũũ ndingĩrĩ haha. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, my sister, thĩ ĩno nĩ kũrĩ andũ matakoragwo marĩ ahiku, atĩ ndarĩ ahika mũthenya ona ũmwe? Mekuo? Ithe matirĩ kuo? Ona mũthenya ona ũmwe ndarĩ ahika. Ona nĩ akorwo na twana na akorwo kana ndarĩ, no ndarĩ atuĩka mũtumia wa mũndũ mũthenya ona ũmwe. Andũ acio nĩ makoragwo na stress? Yeah? Hello? Nĩ marĩ stress? Nĩ marĩ maũndũ mamathumbũraga? Nĩ marĩraga? Hello? Koguo rĩ, ndĩrenda kuga atĩa? Mũthuri tikĩo kĩndũ kĩrĩa kĩbatiĩ gũkorwo nĩkĩo gĩatuirwo cira atĩ tiga nĩwe ndingĩrarĩra. Ũcio nĩ ndĩrenda twambe tũige kando. Na ndiũĩ kana onakorwo nĩ mathaa twĩ namo, ingĩamwĩra mume nja mũingĩre mũtarĩ nao tondũ nĩ njũĩ mũkire nao. Mũmakuĩte ũũ. Gĩũkia ngĩmũigithagia thĩ harĩa nja. Nĩ watiga waku? Ingĩra. Wĩ nake? Ingĩra. Okorwo wĩ nake, songa. Tondũ ndikwenda twarie ũhoro wa ũrĩa gwathire na ũrĩa gwĩkire. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ, ta thondeka atĩrĩrĩ, ndũrĩ mũhiku, ndũrĩ wahika mũthenya ona ũmwe, na mũthuri ũcio ndarĩ akũhĩtĩria mũthenya ona ũmwe. Ũthondeke ĩno nĩ life. Ũyũ nĩ mũtũrĩre na nĩguo kwahanire na nĩguo kwahanĩkire atĩ oro ũguo ũrĩraga wĩ mũhiku noguo mũndũ ũrĩa ũtarĩ ahika mũthenya ona ũmwe arĩraga. Nĩ twanyitana hau? Nĩ twambia kweheria rĩu, nĩ twambia kũmumia, nĩ twambia kũmweheria meciria-inĩ. Rĩu gatũmumie tũtigane nake biũ, mũnyite wega hau. Rĩrĩa tũmweherie meciria-inĩ nĩgetha maũndũ marĩa tũgũkorwo namo haha, because Madam Jacinta, andũ aingĩ arĩa ũrona haha ngoro ciao cihũrĩte ruo na maũru, na nĩ tondũ wa mũndũ atĩ ngoro ĩyo onakorwo no ndinde haha ngiuga Ngai nĩ akwendete, ndũngĩigua tondũ ngoro yaku ĩihũrĩte ũndũ ũcio, ĩihũrĩte mũndũ ũcio nĩwe wĩikarĩte kũu na gatĩ karĩa kahana kawabici ga gũthiũrũrũka ũũ, no ũrĩa mũndũ athiũrũrũkaga ũguo na mwĩtĩo, kũu nĩkuo aihũrĩte mũndũ ũcio wakũrakaririe. Na reke ngwĩre, as long as e ngoro-inĩ yaku kũu aikarĩire gatĩ kau nĩwe ũrathiũrũrũka, oma ũguo ũkire noguo ũrĩinũka. Na nĩkĩo ndĩrenda tuoye ikinya tuge nĩ twamũrekia mũndũ ũcio ndarĩ ho. Thondeka nĩ maica mahanĩkire. It happened. O ũrĩa wahanĩkĩirwo noguo mũndũ ũcio ũngĩ nake ahanĩkĩirwo. Kũrĩ atumia thaa ici mena ciana matirĩ mahika, noguo ũrathĩnio nĩ bithi, ũguo ũrathĩnio nĩ kũrera ciana noguo nake arathĩna. Mũrenda tũmere mablame-wo? Ithuĩ tũkĩrĩ sawa twĩna athuri a kũblame-wo, ũcio ũtarĩ wahika? Hello? Acio mekũblame-wo? Mena mũndũ wa kũblame? Koguo ithuothe nĩ tũhuanaine. No we kĩrĩa kĩratũma ũkorwo na mũndũ ũcio thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ tondũ nĩ ũreciria kana nĩ wĩiguaga nĩwe watũmire ruo rũrũ wĩiguaga kĩhumo nĩwe. Na maruo nĩ maiguagwo ma mĩthemba mĩingĩ, na to nginya akorwo kĩhumo nĩ mũthuri. Hello? Kĩhumo to nginya akorwo nĩ mũthuri. Kĩhumo, ihumo no cikorwo ciĩ nyingĩ mũno. Tũina rwĩmbo rwa tauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hinya umaga mũndũ thutha. No ũkorwo na ti haha, no gũkorwo ti we. Nĩ tũranyitana? No ũkorwo ũhoro ũyũ ti ũyũ ũreciria. Nawe ũgĩtĩkĩria ngoro yaku na meciria, ũgĩaka kĩndũ. Njĩraga mũndũ akaga nyũmba ya ngoroba, ũkanjia gwaka kahora, ũgaka gaka, ũgaka gaka, ũndũ ũcio ũkaũnenehia, ũgatuĩka kĩrĩma kĩnene mũno, ona ndũngĩona mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ woyaga gaka ũkaigĩrĩra, ũkoya gaka ũkaigĩrĩra, ũkoya gaka kangĩ ũkaigĩrĩra. O irĩtwa tu kana ithenya tu mũndũ ndũrĩ wahota gwĩkũnjũra hau uge ũyũ nĩ mũtũrĩre wahanĩkire ũũ na nĩguo gwaikarire. Na rĩu tondũ nĩ gwaikarire ũũ rĩ, mũndũ atũraga o harĩa agũire, mũndũ atũraga o harĩa aumĩrĩire. Ũngĩgwa ndoro-inĩ wĩikaraga hau. No nginya wĩrute gũkĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere. Na gũthiĩ na mbere kũu mũndũ ndahotaga as long as we nĩ ũkuĩte mũndũ na ũkaritũhĩrwo mũno thĩinĩ waku nĩ mũndũ ũcio. Ndakwĩra ndũngĩhota gũkinyũkia tondũ maũndũ mau ma kuga nĩwe na nĩwe na nĩwe makuohaga na magakuoha ndigi magũrũ, ndũngĩhota gũkinyũkia. No nĩ ngũkwĩra gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga njikare ndĩ mũkenu na hotaga gwĩka maũndũ mau muonaga ngĩka, na hotaga gũkorwo na ngoro ĩyo mũroria ndagũrire ha, nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie angĩkorwo hihi mama Shiko Ndemenu e haha, githĩ mũthuri wake ndahurũkire? Onake ngwĩciria ona agĩũka kũhurũka no akũhũrithangĩtie ithukĩ o cigana ũna. Ũmũthĩ ũyũ nyina wa Shiko, sorry to say, ũngĩenda kũnegenera mũthuri ũcio ũngĩmũruta kũ? Ũngĩenda kũmũnegenera wega Ũngĩmũruta kũ? Gũtirĩ. Koguo rĩ, maũndũ marĩa gwĩkĩte ũkarakara rĩ, na magaturia ngoro yaku rĩ, nĩ magũturaga ũmũthĩ? Nĩkĩ? Good. Nyina wa Shiko ndarĩ na mũndũ wa kũ-blame, na atumia arĩa angĩ makuĩrĩirwo nĩ athuri. Ndarĩ na mũndũ wa kũ-blame. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũndũ okĩraga, he mũtumia ũranjĩrire nĩ arega gũthiĩ mathiko ma mũthuri wake e muoyo. Agĩũkĩra ũkoroko gaka kega, agĩthiĩ harĩa KU, agĩetha mathiko ma mũthuri, akĩingĩrania nao, akĩmauma thutha na ngari, agĩthiĩ mathiko, agĩikara kũu na akĩrĩra mũno, na agĩthiĩ harĩa kaburi-inĩ, agĩikia tĩri na akĩigĩrĩra ihũa, agĩcoka akĩinũka, akiuga nĩ wona ũcio nĩ ahurũka ũhoro rĩu nĩ niĩ. Agĩcoka rĩu akĩinũka, agĩthiĩ akĩrũĩra mũthuri wake. Halo, nĩ tũranyitana? Tondũ he maũndũ mũndũ enda gũthondeka ũndũ ũyũ, tondũ ndũngĩhota kũũcenjia, twambe tweherie blame he mũndũ ũcio. Ta thondeka hatirĩ nake, ta thondeka ndũrĩ na mũndũ wa kũigĩrĩra, nĩgetha ũhote gũthiĩ. Rĩu kana nĩũranyita? Nĩgetha ũhote gũkinyũkia rĩ, tondũ ũremagwo nĩ gũkinyũkia nĩ tondũ hena mũndũ ũkuohete haha. Na mahinda marĩa maingĩ tũkoragwo tũkĩenda, na ndĩrarĩtie ũhoro ũcio Facebook, ndĩrauga tũkoragwo tũkĩenda ũcio watũgũithirie oke twoe handũ harĩkũ. Ta message iria mũnyandĩkagĩra, nĩ thikagĩrĩria ngaigua mũthuri wakwa athire akĩndiga na ciana ithatũ, akĩndiga na ciana inya, ndarĩ ehũgũra, ndekaga ũũ. Wathikĩrĩria mũndũ ũcio arĩ o harĩa atigirwo agwĩte, ndarĩ okĩra. Nĩwe nĩkĩ kĩragiria okĩre? Nĩ tondũ wa gweterera agoka kuoywo handũ harĩkũ. Na ũrĩa wakũgũithirie ona ndarĩ na wĩra waku, ona ndarĩ na ũhoro nawe. We nĩ akũũrire na agĩthiĩ na mbere na maica make, no we ũikaraga haha ũkĩrĩraga. Na korwo mũthuri ũcio oma nĩ gũkua akuire ũgĩthika, ũma nĩ atĩ ndũngĩikara hau ũkĩrĩraga. Nĩ ũhoro wa ma. No ũikare hau ũkĩrĩraga wathika mũndũ? No ũikare? Ndũngĩikara hau ũkĩrĩraga, ĩĩ rĩu anjĩkire. Arabu rĩu ũkũmũruta kũ? Ũkũnegenia ũ? Mathĩna mau mothe, my sister, makoragwo thĩinĩ wa hakiri citũ. Hello, makoragwo thĩinĩ wa hakiri citũ, na thĩinĩ wa mũrigo ũcio ũkoragwo naguo hakiri-inĩ ciaku, iria citũmaga ngoro ya ĩritũhe. Ngoro yaritũha, toguo tauga atĩ ngoro yakena ũhiũrie marinda haha, naho nĩ ngoro yaritũha ũkairamana. Nĩ tũranyitana? Meciria mathũka, ngoro ĩkaritũha, naguo ũthiũ waku, mwĩrĩ waku, nginya ũkaga hinya wa gũthiĩ wĩra. He mũtumia ũranjĩrire atĩ ndacokete gũthiĩ wĩra, mũthuri wake nĩ arokanire. My friend, okay, hehurũka o hau, ndũkaũthiĩ, ndũkaũrute, nĩ tondũ maica make mothe, kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio nake, ohithanĩtio na mũthuri ũcio. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa watigwo, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio atua matua marĩa atua ma gũthiĩ na kũu, we nawe ũmumaga thutha na maũndũ maku, mũthiĩ mũkombane, mũthiĩ mũgeka atĩa, mũthiĩ mũkahikanie. Rĩu nĩ twathiĩ kũhikania, tondũ ndũrĩ na maica maku na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ tiga ũguo. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Ũyũ atĩa ũguo? Na nĩkĩo ũtangĩhota kũũkĩra kĩroko wĩcirie ũndũ ũngĩ tiga kwĩhingĩra nyũmba. Karĩrĩ kau mwerwo nĩ Anita nĩ koru mũno mũthenya. Tiga kwĩhingĩra nyũmba na kũrĩra na kũrakara. And let me tell you something, hĩndĩ ĩyo wĩ mũrakaru mũno, hĩndĩ ĩyo wĩna maruo mau maingĩ maritũ biũ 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 biũ, nĩ ũkwenda kwĩra no ũturagia, no ũthiaga hathara. Nĩwe hatirĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe ũthiaga hathara ya kũrĩra gwaku, ũgĩitaga irio iria cikinyĩte gũkũ na maithori matarathira, na gũtũra ũrĩragĩra Ngai na kĩgi. Rĩu andũ arĩa marĩraga na kĩgi mbere ya Ngai, ũkarĩra ũmageka ũguo, ona ĩtĩ mũtumia twĩkaga twĩhingĩrĩte nyũmba, tondũ wetereire mũndũ ũcio atigane na maica make, oke rĩu maku-inĩ. We ũkariganĩrwo we nĩwe waingĩrire make-inĩ, tondũ kĩrĩa gĩgũtũma mũndũ ahote gũthiĩ gwĩka ũguo. ũguo areka agũtigĩte haha nĩ tondũ we nĩ maica make araika araikara we nawe tondũ ndũrĩ na maku ũkanjia kũrĩrio nĩ make. Halo, harĩa atumia ndĩreririe atĩrĩrĩ, mũndũ ũgũtua matua rĩ nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩguo arenda gũikara nĩguo, na maũndũ mau nĩmo maramũkenia nĩguo twĩ hamwe nĩmo maramũke tondũ korwo ndarakena rĩ ndangĩroka rũciũ no oke nĩ ũhoro wa ma ĩkorwo nĩ araturwo nĩ arathiĩ akarakara nĩ aracokaga akĩrĩraga ndangĩcoka kũndũ kũrĩkũ no koguo nĩ kuonania ũndũ ũcio nĩ ũramũkenia na mau nĩmo maica marĩa arenda gũikara ũguo nĩkĩo gĩkeno gĩa niĩ nani njikare haha gĩkeno gĩake njoe gĩtuĩke maithori makwa rĩu nĩ gũkena akenaga na nĩ gũikaragia ngĩrĩraga hai nĩ ithuĩ ndĩmũikaragia ngĩkaga atĩa ngĩrĩraga aikare na niĩ ndĩrage akenage na niĩ ndĩrage kaĩ ũtendete. Do you have a life? Nĩ ũrĩ mũtũrĩre nĩ ũrĩ mũtũrĩre waku haya nĩ tũraranĩria atumia nĩ ũrĩ mũtũrĩre waku. It is very possible gũikara mũtũrĩre waku nake aikare wake na harĩ ũndũ njugire atĩ to nginya na nĩ nyanagĩrĩra mũno na nĩ ndĩraugire andũ acio tũrarĩ live to nginya ume gwaku nĩgetha ũthiĩ ũgakene na hau nĩ tũranyitana to nginya ume kĩ gwaku no ũgĩe na mũtũrĩre waku kĩrĩa gĩtũmaga ũremwo nĩ gũikara gũkũ ĩ gũkũ nĩ tondũ ndũrĩ na maica maku ũtangĩkinya handũ toguo twerwo nĩ Madam Jacinta atĩ nĩ ũraigua maũndũ maya nĩ makũhatĩka mũno o ũndũ waigua ona muoyo waku ũrĩ hatĩka-inĩ hĩndĩ ĩyo no ũhote kweherera o kahora o kahora o kahora na ningĩ mũririkane kweherera kũrĩa twerirwo nĩ Mrs. Wanderi our mom atwĩrire atĩa mam tũtũcokerere ũtwĩrire nĩ kusoma, kujielewa, kuamua na kubadilika. Wow. Koguo ti gũkĩra karoko kamwe ũkauga ĩgithĩ ng'anio nake ndaraumire ona niĩ nĩ ndoha mĩrigo nĩ ndathiĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ nĩ mauma na mũndũ nĩ atigana na mũciĩ ũcio no wathiĩ nĩ hĩndĩ agĩa na stress makĩria nĩwe nĩkĩ? Hello? Nĩwe nĩkĩ? Nĩ tondũ ndanauma ti kuma uma nĩ kwenda arenda kuonania ona niĩ wĩcirĩgĩra nginya ndinde hau ona niĩ ti ũguo ti kuma kũu ndĩrauga ndĩrauga atĩrĩrĩ ũguo tũrona nĩ Mrs. Wanderi wambe ũthome toguo mũkire haha mũikare thĩ wambe ũthome wĩtaũkwo ũmenye niĩ nũ tondũ reke ngwĩre thĩna wa mũtumia nĩ kũrigwo we nũ tondũ he mahĩtia mamwe twĩkaga ndiũĩ kana ũndũ ũcio nĩ kũmbanĩirio twambanĩirio naguo kana thĩna witũ nĩ ũrĩkũ hasa hĩndĩ ĩrĩa twahika tondũ na nĩ ndakĩhikire hĩndĩ ĩyo wahika ũhikaga ũkaingĩra maica-inĩ ma mũthuri ũcio nĩguo twĩkaga ũkagĩa kana ka mbere ga kerĩ nginya tũrĩa twakwa tũna o ũrĩ maica-inĩ ma mũthuri ũrĩkũ ũcio ũkamba ũkariganĩrwo we nũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka atĩa ithuĩ tũhikaga wothe nona kũhika wothe ũkahika wothe ũũ rĩu rĩu tiga nĩwe ũtũraga thĩinĩ wake koguo nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ambia kwererekana gũkũ we ndũrĩ na njĩra yaku ya kũrora na tũtinauga atumia mareme na ndĩrenda mũnyite hau wega mũno atĩ we nawe wĩhũre gĩthũri ona ndĩ na maica makwa maica maku ti gũkĩra kĩroko ũgathiĩ na ndũnauga ũgacoka ũtukũ mau timo maica maku na ndĩrenda tũnyitane wega hau mau timo maica maku maica maku ti gũkĩra atĩ tondũ waigĩirwo wĩra taũni ũgathamio ũgatwara Thĩka aigua ũrĩa ngũigua ona ndĩ na maica makwa maica maku nĩ kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai anyũmbire rĩ akĩndehe gũkũ thĩ rĩ ndarĩ njĩkage atĩa na nĩ atumia aingĩ mũno morĩire nyũmba makorĩra ihiko-inĩ magacoka ihiko icio igathira na magathiĩ na mbere na kũra morie tondũ maihũrĩte gũkũ nja mam karibu maihũrĩte gũkũ nja morie kana nĩ kũrĩ thayũ reke ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa ũyũ wa ma gũtirĩ thayũ kũu nja nĩwe thayũ umaga kũ kũmenya we nũ he rũgano Njĩrĩga kũheana kũrĩa kwa njorua ya kothi gwa Kameme. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, no kũhika ndatigĩte kũhika, nĩ ndigĩte kũhika nga maigana ũna. Hikangĩte ngĩtigaga nĩ contract ũguo. Hĩndĩ ĩyo ndaheanaga ũhoro ũcio rĩ, harĩ andũ aingĩ matahotire kũni understand. Ndiaheanire ũhoro wa thaa ici, ndaheanire ũhoro wa 10 years ago, na nĩkĩo ndahotaga kũwaria boldly, nĩkĩo ndahotaga kwaria ngĩthekaga, tondũ ũhoro ũcio nĩ mũkũrũ mũno. Gũtiga kũhika kũu ndatigĩte rĩ, na gũkũ rĩ, hena ngũrani mũno. Halo, na niĩ no niĩ ngĩte hana Njeri ũngĩ na hau Njeri ũyũ no ũyũ nĩwe ũcio wathiaga kĩrabu akarara akĩnyua, nĩwe ũcio wahũraga arũme na cuba kĩrabu, nĩwe ũcio ũtamenyagĩrĩra ciana, nĩwe ũcio na no kĩhiko gĩathirĩte. Ndiũĩ kana tũranyitana. Rĩrĩa ndĩmũhe ũhoro wa mũndũ kũmenya na kwĩmenya na gũkorwo na maica maku, tondũ hĩndĩ ĩyo yoneka maũndũ mau, githĩ ndiarĩ na maica makwa? Ndarĩ namo. Nĩkĩ ndokaga haha kũmwarĩria? Nĩkĩ tũtagĩte na mũcemanio ũyũ 10 years ago? Nĩkĩ tũtarĩ nakĩo? Nĩkĩ itarĩ? Yeah? Ndiamenyete. Good. Hĩndĩ ĩyo ndiamenyete, tondũ korwo na mũndũ ũrĩa njũĩ thaa ici nĩguo ndoĩ hau hĩndĩ ĩyo, tondũ ndateire mĩaka we kahĩĩ we mĩaka ĩyo ĩkinya 3 njũrũraga, thiaga, ndimenyaga, ndiũĩ gũthiĩ na gũcoka, ndiũĩ ciana irĩaga kĩ, ndirĩ ũndũ njũĩ. Na nĩ njũĩ ona inyuĩ mwanekora handũ ta hau, ona no korwo ũmũthĩ ũhe mũndũ ndĩrarĩrio hana ũguo. Ndioĩ kana nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ. Na hau nĩho ndĩrenda gũkwĩra, kũu nĩkuo kũgĩa na maica maku. Kũgĩa na maica maku ti gũkĩra ũkanjia ũremi. Kũgĩa na maica maku ti gũcererwo, my friend, aca. Kũgĩa na maica maku ti kũingĩra tũmĩrĩgo tũnana na ũrare na tũtatũ nĩgetha o weekend ĩyo yothe ũgakoragwo ndũrĩ kuo. Aca, ti ũguo ndĩrauga. Ndĩrauga kũgĩa na maica maku nĩ kũmenya hĩndĩ ĩrĩa wombirwo nĩ warĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩ gũkũ thĩ. Na ndiũĩ hihi nĩ atumia aigana makoragwo makĩmenya ũguo. Maita maingĩ tũtikoragwo tũĩ atumia. Ndiũĩ atumia nĩ mwĩyũragia ũguo, tondũ niĩ nyonaga ta twĩciragia maita maingĩ arĩ njũke njiarwo, nderwo, hike, njiare, ndere, ngwe, ũhikũke, ningĩ ũhike rĩngĩ. Yaani kamũtũrĩre kau ka meciria ma atumia nĩ makoragwo merekeire kĩhiko-inĩ mũno. It's all about marriage, but it is not. Hello, it is not all about marriage na mathĩna marĩa makoragwo. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga kĩhiko nĩ kaũndũ o ta karĩa kangĩ, nĩ ta kũrera twana, gũciara, nĩ ta kũhingũra biacara, biacara ĩyo nĩ yagwa na ningĩ nĩ wahingũra. Ndiũĩ kana nĩ wamenya kĩhiko nĩ part ya mũtũrĩre na nĩ gacunjĩ kanini mũno ka mũtũrĩre wĩna maũndũ maingĩ. No ithuĩ atumia nĩ twĩkagĩrĩra mũno ũritũ wa handũ haha, na hau nĩho hatũmaga ngoro citũ citũre ciritũhĩirwo na cikorwo citikũhota gũthiĩ na mbere, tondũ wa mbere tũtiĩũĩ, tũtiũĩ tũbatiĩ gwĩka atĩa. Haha he mũndũ ũtaramenya ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka ũmũthĩ? Hena angĩ ndĩmũteithie ũrĩa gwĩka? Mũtingĩtĩkĩra kuga, na nĩ njũĩ mũkirĩte nginya mũtiramenye niĩ ndombĩtwo njĩkage atĩa. Ũreciria niĩ ingĩkamenya ndombĩtwo nyinage, njaragĩrie andũ, ngacengeta mbeca, ũreciria ingĩkamenya ndaikarire mĩaka mĩingĩ atĩa? I don't blame you. Ndiramũ blame. Imagine mĩaka 5, mĩaka 5 ndiamenyaga kana batiĩ ndaciarĩtwo njĩkage atĩa. Rĩu tiga mĩaka ĩyo 5, ona ndiũĩ kana nĩ no noguo ndĩrakwĩra, ũguo ndĩrakwĩra atĩ mũndũ nĩ aciaragwo tigetha ahike, arere, akue. Mũndũ nĩ aciaragwo agacoka agakorwo ena ũndũ ũngĩ tiga kũhika. Niĩ ndioĩ, inyuĩ mũrĩega ndĩramwĩrĩra haha, niĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ ndioĩ ũndũ ũngĩ, ndoĩ o ũguo, o kũhika na kũgĩa kĩ twana na gũtũhũrĩrĩria hau ũguo ta kabĩa, hua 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 hua, ndagĩka ndagĩka twana ta 50, tondũ ndioĩ ũndũ ũngĩ. Na ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gũkũririkania, tiga kũhika gwĩka, tiga gũciara, tiga gũkorwo wĩ mũtumia ũcio ũkoragwo kũu mũciĩ. Nĩ kũrĩ na mũtũrĩre ũngĩ ũrĩa watũmire Ngai akũrehe gũkũ thĩ. Na nĩkĩo ngerekano yakwa ya mbere harĩa mbere ndĩmũririe atĩrĩrĩ, ithuĩ gũtirĩ andũ matarĩ ahiku na no marĩ muoyo? Nĩ kuga matibatiĩ gũtũra gũkũ thĩ? Nĩ mabatiĩ, no andũ acio nĩ tondũ meciria mao matikoragwo mohetwo nĩ maũndũ. Nĩ ũkoraga maita maingĩ nĩ mareka maũndũ, nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo single mothers, nĩ ũkoraga magĩka maũndũ manene mũno gũkĩra atumia arĩa twĩ nyũmba, tondũ ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ tiga o ũguo. No mũtumia ũyũ ũtarĩ mũhiku ndakoragwo ohetwo na rũrigi rũrĩa na mĩnyororo ĩrĩa ngũkwĩraga, akoragwo akĩmenya niĩ nĩ niĩ na mũtũrĩre wakwa, akoragwo akĩmenya niĩ nĩ niĩ na kũrera ciana ciakwa. Tondũ atumia hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na stress nyũmba, wa mbere twambaga kũriganĩrwo nĩ ciana, ũkanjia rĩu we kũhũhũta na ũriganĩirwo hena ũrei. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ, ciana cia single mothers ũrĩa ikoragwo i njega. Nĩ mũĩ nĩ cionaga mũnyaka mũno? Nĩ ũhoro wa ma, ciana cia single mothers wanakuanga wazuri sana. Nĩũĩ nĩkĩ? Wendo wa mũciari ũcio wothe, ngoro yake na time yake yothe aheire ciana irĩkũ icio. We nawe handũ ha kũhe time yaku ciana ciaku, ũkoragwo harĩa ũkĩrĩra, ũkĩmathinĩkanagia, ũkĩmahũraga mahati, ũkĩhĩtũka tondũ nĩ ũrakaririo nĩ mũndũ. Ũkagĩa na ngũrani na mũtumia ũcio ũtarĩ na mũthuri agagũkĩra, tondũ hakiri ciaku nĩ njohe mũno na ndũrĩ ũndũ ũrahota gwĩka na ndũrĩ ũndũ ũrahota gwĩciria. Nĩ tũrateithania? Yeah? Nĩ tũrateithania? Ndĩrenda gũkiuma haha mũthenya wa ũmũthĩ ũthi wĩyũrie atĩrĩrĩ, ndigũkiuga tũthi mathiko ĩ, ĩ tuge nĩ twakĩmũthika, ta ũcio wathikire, ũcio nĩ athikire na akiuga nĩ athika na agĩcoka na mũtumia ũcio aranjĩrire na kambuni nene mũno haha bypass, tondũ akiura mũthuri nĩ akua na akĩanjia akĩũria nĩma tondũ nĩ akua rĩ, rũciũ ciana ikarĩa kĩ? You can imagine ũguo. Ĩ tondũ message iria nyitaga nyingĩ nĩ cia rĩrĩ, akoragwo ona kũu he maũndũ ekaga na no ateithagia mũtumia ũcio ũngĩ na ciana icio ingĩ, no niĩ ndarĩ ũndũ anjĩkagĩra. Ĩkorwo nĩ gũkua akuire ũngĩranegenera ũ? Ta thondeka nĩ agĩkua ĩ, ndanakua nĩ sorry. Ta thondeka nĩ akua ĩ, rũciũ rĩ, ciana igeka atĩa? Ona ũyũ ũmwe mena nyina acio wa Demet. Nĩ akuaga, nĩ ndakuaga. Ũguo kĩrĩa kĩroko ũgakora ndũmũrĩ na ciana nĩcio ici. Mũgũthiĩ gaburi-inĩ? Hello? Mũgũthiĩ gaburi-inĩ? Ĩhĩ, ũkai ciana tũthiĩ. Haha nĩho baba wanyu arathikirwo, nĩ tũikarei haha, twaikara mathaa merĩ tũkuma tũrĩ ahũnu. No kũhoteke ũguo? Teka ta ũrĩa ũngĩka korwo no ũkuĩrwo. Nĩgetha rĩrĩ, ũkombo ũyũ wa atĩ ndarĩ ũndũ anjĩkagĩra, ndandeithagia, ũcio nĩguo mĩnyororo ĩrĩa ĩgiragia ũkinyũkie, tondũ wetereire gũka gwĩkĩrwo. Na Ngai etagĩrĩra tu ũkinyũkie ikinya, ekĩre makinya maku mũrurumo. Ngai nĩendete atumia, nĩ mũĩ ũguo? Ngai nĩendete atumia mũno mũno mũno. Ngai nĩendete aciari, nĩ amwendete. Ngai nĩ atwendete mũno, na ndĩ mũira wa atĩ Ngai nĩendete atumia. Nĩ ndacokera hau maita maingĩ mũno tondũ ndĩ mũira wa ũhoro ũcio. Ngai nĩwe wĩkĩraga makinya maitũ mũrurumo. Ũndũ ũcio ũrathondeka no ũhote gwĩka ũndũ ũcio ũramenya nĩ ma. Single mothers, nĩ tũtige gũikara tũkĩrĩraga atĩ nĩ athire. Halo, nĩ ma nĩ athire, nĩguo, no tatua nĩ akuire. Ciana icio no ikũre? Nĩ ũgũciĩmeria ĩ? Ĩ? Githĩ to nginya ikũre? Ng'eng'ana, kinyũkia ikinya, thiĩ uga ĩhĩ, ũguo nĩguo kũhana. Na niĩ rũciũ ngaroka thoko. Ngũre mbembe cigana? Therũkie mĩtungo. Nĩ wona mũnyengo mũnyengo ũrĩa wĩ harĩa? Waya ũndigĩrie ciringi mĩrongo igana? Ĩtano. Ĩka kaũndũ, ambia ũndũ. Madam Jacinta atwĩra ambirie kahora harĩa thĩ. Ĩka kaũndũ, Ngai nĩ agũkarathima. Na tondũ nĩ tũcereirwo, mũndũ Anita witũ nĩ akũnjĩrĩte ndikae gũikara, nĩ ngwenda kũmũtigĩra kiugo kĩmwe tu. Ĩ ndĩmũtigĩre kiugo, nĩ ũhoro wa ma. Mũtigakiuga ĩhĩ, njenga kũnegena, ona tutamenyaga ũrĩa kaka njohi ĩrĩa anyuaga ndĩrĩ yathira mũtwe. Nĩ tũkuonaga ũguo. Anga nĩ agũrũkire. Ena depression, he mũndũ ũranjĩrire atĩ ndĩna depression. Niĩ ndĩrakenete ta hiti. Imagine niĩ mũndũ akĩnjĩra ndĩna depression. Ndĩramwĩrire niĩ gwitũ ndikũragia icio. Nĩ ndũĩ icio. Ti ndĩna depression. Icio nĩ ndũĩ. Niĩ rekei ndĩmwĩre. Niĩ ndirĩ ndanyua ndawa cia ulcers. Ndirĩ ndanyua ndawa cia cukari. Nĩ iko cukari, cukari na kũrĩ cukari na pressure. Neo ona ndiracimenya marĩtwa, ndirĩ ndacinyua. Ndawa ĩrĩa ndananyua mũno nĩ ya mũtwe, na nĩrĩa ndagũthaga kanyamũ ũkanyua, nganyua thikũ 3, ndirĩ ndatiga. Rĩu ngaigua mũtwe ũcio nĩwanditũhĩra, hena kĩhang'ova kĩho gĩtaratiga. No ndawa cia nyamũ icio ingĩ ciothe, na nginya na hĩndĩ ĩyo ũraigua ngiuga rĩ, no kũgeria ndageragia gwĩkenia. Ĩ gwĩkenia gũkũ ndiũĩ kana nĩ ũĩ atumia tugaga atĩa, atĩ ndathiĩ kwĩyethera gĩkeno. Ona nĩ ndathiĩ kwĩyethera gĩkeno. My friend, gĩkeno gĩtiethagwo. Nĩ mũranyita ndĩmwĩre kaũndũ? Gĩkeno gĩtiethagwo kũndũ, gĩkeno kiumaga thĩinĩ wa mũndũ. Halo, kiumaga thĩinĩ. Ndũngiuga atĩ wathiĩ out wethe gĩkeno, tũtikoragwo. Ĩndĩ ndarĩ kuo, gũtirĩ, gũtirĩ gĩkeno kĩu ũreciria gũthiĩ kuona, gũtirĩ gĩkeno na kũu nja. Gĩkeno na thayũ umaga thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Koguo no nginya we mwene wambe wĩthondeke, na nĩkĩo tuonaga atumia thikũ ici njiguaga nĩ mathiaga mbũri, tũgathiĩ mbũri, tũkarĩa, tũkanyua, tũkaina ngoro, tũkonia ngoro gũkĩrĩra, tũkahiũria kĩ tũmarinda. Wona wainũka hwainĩ rĩ, wakira ũguo kamũrengeti-inĩ rĩ, ũkoya gathimũ rĩu nĩ wĩra tũcohi twaku na nĩ tũkoire kwa pressure nĩ igũrũ, ũkoya message, ũkandĩka message, "Eh, rĩu rora maica marĩa watũmire njikarage rĩu, tiga nĩwe ciana ici wandigĩire." My friend, githĩ ndũgũthiĩte gũkena? Nĩkĩ gũcokire gũikara na gĩkeno gĩthĩ ũtigire kũrĩa tuma? Kana nĩ atĩa gwĩkire ũguo? Nĩ kuonania ti gũkena ũgũthiĩte gũkena. Halo, rĩu ũrathiĩ gũkena, ona gũtirĩ thayũ ũtahĩirio na kana na gabũyũ wainũkia. Aca, kĩrĩa gwĩkire nĩ gũtũiganania. Na atumia rĩngĩ tũtige kũiganania, tũkaiganania ũũ, tũkaiganania ũũ, ĩĩ ĩĩ, tũkenete hua, tũkahũra rũhĩ hua, ĩĩ, kwa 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 kwa, o inyuothe, na gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kwĩra ũrĩa ũngĩ ũrĩa araigua ngoro. Inyuothe mũgacoka mũgatigana mwahũrana tũhĩ tũu tũgũthana, o nĩ ũrĩa tũkenete, tũthekete, tũthekete mbina. Ũgĩcoka kũinũka, oma no ũrĩrĩra. Nĩguo twĩkaga. Tigai maheni, nĩ njũĩ rĩu ndanakorwo nĩ njũĩ nĩguo twĩkaga. Ũgĩcoka kũinũka, ũkeheta kamũcemanio o karĩa karĩa gagũtũmĩte ũthiĩ ũgetha gĩke gĩkeno. Ũguo nĩ kuonania atĩa? Nĩ kuonania mũrimũ ũrĩa wĩ naguo wĩ thĩinĩ waku na ndũngĩhonera maũndũ-inĩ. Mũrimũ ũcio no wĩhonirie we mwene. No kwĩhonia na kĩ? Kwĩmenya. Reke kwĩmenya gũkũ rĩ, nĩkuo gũka attract gĩkeno. Nĩ ũranyita? Njĩkaga atĩrĩrĩ, Anita is my witness. Njĩkaga atĩrĩrĩ, maũndũ maya muonaga gũkũ mĩtambo-inĩ mabatiĩ kũndakaria rĩ, ithe mũtigue maũndũ makwa mabatarĩte kũndakaria mũno, nĩkĩo mũrakaraga ithenya rĩakwa. Nyonaga mĩtambo-inĩ mamũrumanĩte, niĩ thekaga. Ngai rĩu nĩkĩ mararania eheria nako? Anita, ndũke ũhore ngaya makwĩrwo nũ matigane na ũhoro ũyũ. Ndĩmũthekagĩrĩra ma ndĩmũthekagĩrĩra mũno. Kwanja inyuĩ mũtambirie, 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 rĩu mekwĩrwo nũ? Rĩu ũkũmera ndirĩ na ũhoro. Rĩu rĩ, ũgĩkĩinwo, ũgĩkĩinwo rwĩmbo rũrũ rwa Nyagaco, mũthimwo kanĩrĩre rwakĩinwo rĩ, nĩ theri rĩ, ĩĩ nĩ arumwo angĩruma njengete niĩ ona ndirege ndakĩrĩ Nyagaco kau. Ũreciria ndanyuaga bombe huana atĩa? We ũrathaka, ũrathaka na stress na ona ndirege githĩ ndiakoretwo ndatangatha na ngakiuga noguo ndagĩka ndinarega. Rĩu rĩ, ngĩra Anita atĩrĩrĩ, Anita akanjũria, "Mama, we ndũraigua ũũ?" Kamwĩra, "Ta reke ndĩthikĩrĩrie njigue kana ndĩraigua ũũ." Ngakira, ngĩmwĩra, "Aca, ndeciria atĩrĩrĩ, kethiĩ rwĩmbo-inĩ rũu ĩ, nyone ndikirĩte biũ, njigue." Ngĩroigua mau, ngĩmũria atĩrĩ, "Ũhoro ũyũ rĩ, nani rĩ, ci handũ irokanĩra nĩ mareke?" Ngĩmwĩra, ngĩgeria kũrakara, ndirakarie ona hanini, nginya niĩ mwene ningĩ ngĩĩrakaria, ngiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrakaria mũndũ, githĩ ti ũhoro wa ma? Itangĩrakarire ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, ngũkũhe example ĩyo nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, mara thayũ na gĩkeno itiethagwo na kũu, ciumaga thĩinĩ wa mũndũ. Na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na gĩtigo kĩu gĩtagwo thayũ na gĩkeno, ona maũndũ marĩkũ mangĩũka, ta maka ndũngĩona kanya ga kũrakara. Nĩ ũranyita? Nĩ wona ũngĩgĩa na gĩthima kĩu thĩinĩ waku, ti maũndũ-inĩ atĩ we wetagĩrĩra ũrĩa mũgacemania na nyina wa Kamau kamwĩre karĩa kangĩ kana gũthiĩ parental blessing atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgakena. Ndĩroria Saturday ĩgakinya rĩ twĩna kĩama? Ndĩroria Saturday ĩgakinya rĩ twĩna ũthoni? Mũkĩingagĩrĩra mathiko tondũ mathiko matuĩkire rĩu ma road trip. Haiya nĩ kũrakuirwo nĩ tũkamũtwara atĩ hau nĩho wetagĩrĩra nĩgetha ũgathiĩ ũgakene. My friend, nĩ ũgũkua. Kũu tikuo gĩkeno kiumaga. Thayũ na gĩkeno, thayũ umaga thĩinĩ wa mũndũ, na hĩndĩ ĩrĩa ũgetĩkĩra thĩinĩ waku kũgĩe na gĩthima gĩtagwo thayũ na gĩkeno, maũndũ mau mangĩ. I thank God. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ gĩthima kĩu gĩ thĩinĩ wakwa, na nĩkĩo kĩgiragia niĩ rekei ndĩmwĩre nĩ bangaga ona ngĩkoraga ngĩrakara atĩrĩrĩ, ngona anga nĩ ingĩarakara hau ĩ hau, anga nĩ ingĩarakara onani ma ndingĩhota. No ndihotaga, rekei ndĩmwĩre ndihotaga kũrakara ona ingĩbanga na meciria, gĩthima kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gĩa thayũ gĩtingĩhe kanya kau ga kũrakara. Halo, rĩu inyuĩ mũgĩkĩonaga Njeri ũrahiũka gũkũ agĩthekaga, nĩ gwĩtua mũtumia ũcio ngwĩciria ona nĩ kũgũrũka aragũrũka makinya marĩa arakinya. No mũgwatheka Facebook, ona he mũndũ he mũndũ he mũndũ ũraingĩrire live-inĩ yakwa mũthenya ũngĩ arauga atĩ ndĩrabatara kuona mwĩtagwo kĩ, ĩĩ, atĩ ndĩna mental what, ĩĩ, kĩu atĩ ũngĩona mũndũ ũratheka ũguo na nĩ na hena maũndũ mauma haha magũbatiĩ gũkorwo mamũrakarĩtie, mũndũ ũcio no anga aragũrũka, nĩ aranyitwo nĩ depression, my friend. Nona hĩndĩ ĩrĩa ingĩanyitirwo kwarĩ tene mũno. Thaa ici nĩ kũrĩ gĩthima gĩkoragwo thĩinĩ wakwa gĩtangĩreka niĩ mwene ona ingĩenda. Anita nĩ mũira nĩ ũhoro wa ma, nĩ ndĩmwĩraga no kaũndũ kau anga nĩ kangĩenda Ngai ona ndikangũragwo huana atĩa. Ona Anita kiuga ko Anita nĩ gũtheka aratheka tondũ nĩ ũhoro wa ma, ngakũhuana atĩa, nĩkĩ kĩranginya ona niĩ ndakara, ona niĩ ngĩra Ngai ndĩraga kũrakara nĩkĩ, ma ndageria gwĩthikĩrĩria siwezi. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ndekire atĩrĩrĩ, rekei ndĩmwĩre ũrĩa ndekire nĩgetha ndĩkie, nĩgetha ndĩmũhe ndagĩka 5 cia kũria ciũria. Ndekire atĩrĩrĩ, nĩ harĩ maandĩko tũthomaga mũno marĩ thĩinĩ wa Jeremia 29, nĩ mũmoĩ 29? Nũ ũtoĩ Jeremia 29 ũrĩa yugaga? Yugaga atĩa? Yeah? Okay. Nĩ tondũ ndĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩanyu, mĩbango ya thayũ na mĩbango ya gĩkeno. Ithe kau tiko tũrũgamaga nako? Yeah? Nĩko tũrũgamaga nako hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ĩyo kaga kũhinga ũgatua Ngai nĩ wa maheni tondũ ndanakahingia. Nĩ ũhoro wa ma, hĩndĩ ĩyo wĩna stress biũ, ũhoyaga ũkiuga ndarũgama na Jeremia 29 mũrori wa 11, maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ũkarũgama ũkauga nĩ tondũ na mĩbango, ũkaigua mĩbango ĩno ĩnayo mĩega rĩ, ĩgagĩkinya rĩ, ĩkai Ngai agĩtuĩkire wa maheni. Wenda kwenda warũgama nako gũkaga kũhingĩrio nĩ igana tũrũgamaga nako kamũhari kau tũrĩ aingĩ, no reke ngwĩre harĩa kaumaga na ngwĩre ũrĩa ndekire nĩgetha ona niĩ ngore ndirarakara, tondũ rekei ndĩmwĩre na mana ti itherũ, nĩ nyendaga kũrakara ngaremwo. Ngai wakwa ndangĩnjĩtĩkĩria. Rũgano rũu rũkoragwo rwĩ thĩinĩ wa Jeremia 29. Kũrĩkia ndĩrarĩkia, Anita nĩ ũkũnjĩrĩte ndĩraikara nĩgetha tũhe andũ aya kanya ka kũria ciũria. Ũkorwo thĩinĩ wa Jeremia 29, na marũa maya kana ũnabii ũyũ wareheirwo ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa cianyitĩtwo mĩgwate nĩ mũthamaki Nebukadinezari. Makauga atĩrĩrĩ, 29 twambirie 4, thĩna wanyu mũthiaga mũthiĩte 11, twambie kĩ 4, Jeremia 29. Rĩu tũtiriugaga Jeremia 29 11, tũriugaga Jeremia 29 4. Nĩho maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe, Ngai wa Isiraeli, ekwĩra andũ othe arĩa etĩkĩririe mũthamaki ekire atĩa? Ĩ? Ũ no wetĩkĩririe? Koguo no etĩkĩrie. Ngai wa Isiraeli ekwĩra andũ othe arĩa etĩkĩririe mũthamaki Nebukadinezaru amathamie kuma Jerusalemu amatware Babuloni marĩ mĩgwate atĩrĩ, atĩ nĩ Ngai wetĩkĩririe Nebukadinezaru, nĩwe wamwĩtĩkĩririe. Nĩwona mũndũ ũcio ũkoragwo ũrakarĩire, to ũkorwo nĩ Ngai wamwĩtĩkĩririe. Ye? Nĩ ũrĩ weciria ũguo? Nĩ ũrĩ weciria no ũkorwo nĩ Ngai wamwĩtĩkĩririe? Aha, ndũngĩciria nĩ ngoma, kwanja tuga, tumia tugaga, ĩ ngoma nĩ aingĩrie mũciĩ wakwa, ngoma nĩwe we wathamakaga gũkũ, ngoma ũrĩkũ? Nĩkĩ gĩtũmaga mũmũhe cheo ũguo na nĩguo niĩ ngoragwo ndĩmũhũthĩtie? Nĩkĩ gĩtũmaga mũhe ngoma cheo atĩ atĩ nĩwe waikarire, ngoma nĩ aingĩrire mũciĩ wakwa, agereire kũ? Reke nyambe ndige kũnegena tondũ ingĩambia ningĩ karũgano kau no ndakare ũguo. Atĩ atĩ nĩ oire gĩtĩ. Niĩ gwakwa ndangĩona ona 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 gacuku ga gũikarĩra. Atĩ nĩwe wetĩkĩrĩtie, amera atĩrĩ, akai nyũmba na mũcitũre. Halo, nĩwe merwo manga mekũ? Eh? Marĩ ngombo-inĩ. Nĩ mũranyita rũgano? Nĩ matahwo, Ngai etĩkĩria mathiĩ ngombo-inĩ, matahwo na matuĩka mĩgwate. Matuĩka mĩgwate rĩ, nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia ciana cia Isiraeli ciatũraga o cicũthĩrĩirie. O cicũthĩrĩirie hihi Ngai nĩ akamaririkana, amu nĩ amakũrĩte mũno na kũu kabere. Nĩ tũranyitana? Nĩ amakũrĩte mũno o ta ũrĩa Ngai anakũhotanĩra mbara. Na nĩ ndĩrenda kũ imagine atĩrĩrĩ, mũthamaki, mũnabii ũyũ ũgwĩtwo Jeremia, tondũ nĩwe wakĩrĩ mũnabii wao, tondũ ciana cia Isiraeli cirĩ kũrĩa mĩgwate-inĩ, nĩ njũĩ nĩ moranagia, na arĩ korwo Ngai witũ no atũme mũnabii oke atũrehere ndũmĩrĩri. Ũrenda kũnjĩra makenete atĩa? Tondũ ngoragia kũ imagine atĩrĩrĩ, Anita, nĩgetha mũke mwĩrwo ũhoro rĩ, githĩ to nginya mũgĩcokanĩrĩrie, to tũcokanĩrĩirio? No nginya ĩkorwo andũ acio nĩ gũcokanĩrĩrio macokanĩrĩrio, na gũgĩtuĩka mũnabii Jeremia nĩ aratũrehera ndũmĩrĩri. Nĩ ũramenya ũrĩa makenete? Ũreciria meciria marehera ndũmĩrĩri yake? We ũngĩciria atĩa? Mareherwo ndũmĩrĩri ya kũrutwo kĩ? Ũkombo-inĩ. Ta igua ũrĩa merirwo. Ũigue nake Ngai ndarĩ itherũ. Amerire atĩrĩrĩ, akai nyũmba na mũcitũre. Rĩmai na mũrĩe maciaro ma mĩgũnda yanyu. Hikaniai na mũciara, ĩkai maikaririe atĩa kũndũ gũkũ? Nĩ makũhurũka ngani atĩ hikaniai na mũciarane. Ũguo na matinarwo atĩ atĩ next week nĩguo mũkarutwo ngombo-inĩ. Manjia kwĩrwo maũndũ ma ũrĩa magwĩtũrĩra kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Nao magwetereire riboti, ngwĩciria marĩ disappointed atĩ atĩ hikaniai na mũciarane. Ciana cianyu nĩ ihikanie na iciarane, nginya ciana ciao. Ũguo maciara, ciana icio ciakũra na ciacoka ciahikania. Akatikuhurũkĩra kũndũ gũkũ inyuĩ. Na anga gũtirĩ na thayũ. Atĩ ciana cianyu iciarane na cihikanie. Ciaranai na mũingĩhe na mũtikanyihanyihe. Caragiai thayũ wa matũũra marĩa ndũmĩte mũthamĩrio. Gatihega nginya ona tondũ mwakiuga atĩ caragiai thayũ, nĩwona kũu mũrona gwĩ kũũru, mũciĩ ũcio ũmenete biũ. Ngai ndana wera wega we. Atĩrĩrĩ, atĩ caragiai thayũ, caragiai thayũ wa matũũra marĩa ndũmĩte mũthamĩrio, na mũhoyage nĩ ũndũ wamo, nginya kũmahoera. We, nĩ inyuĩ ndĩrera. Atĩ mwĩkage atĩa? Mũhoyagĩre ũũ. Anga hau ti hega we. Mwĩkage atĩa? Nĩ tũrĩ mahoyagĩra? Nĩ makũrĩ marĩa ngugaga. Nĩ tũrĩ mahoyagĩra? Atĩ nĩ haritũ? Aca ti haritũ mami, nĩ hahũthũ mũno. Atĩ namo mahoyagĩre. Na mũhoyage nĩ ũndũ wamo tondũ magacĩra ona inyuĩ nĩ mũrĩgacĩraga. Nĩ mwanyita kĩrĩa gĩkwĩragwo tũmahoere? Na nĩguo matũmarumaga. Ĩĩ na kũu arogwa na nduthi, ngari ĩyo yao ĩrahũra na maunĩke magũrũ. Ĩrĩ tiguo mugaga? Ciana ici mararĩa ona marogwa kĩgeranio ĩtiguo nĩ twakanio rĩu nĩ ũhoro tũraheo na nĩyo riboti ĩrĩa yoka ũmũthĩ no korwo mũgwetereire Jeremia ũyũ oke amũrehere riboti atĩ kũrai ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndoka kũmwĩra halo atĩ mwĩkage atĩa tondũ magacĩra ona inyuĩ nĩ mũrĩgacagĩra niĩ mwathani rĩ Ngai wa Isiraeli ndamwĩra mũtigetĩkĩre anabii na aragũri arĩa matũranagia nao mamũhenie mũtikanarũmbũyanagie na iroto iria marotaga tondũ nĩ maheni makoragwo makĩmũhenia makĩgweta rĩtwa rĩakwa ti niĩ ndĩmatũmĩte ũguo nĩguo Jehova Ngai ekuuga mwathani ekuuga atĩrĩ ĩ rĩu kamũraria gaitũ gokire nĩ mũramenya nĩ hĩndĩ kamũhĩrĩirie kamũhari gaitũ nĩ goka ka namba 10 mwathani ekuuga atĩrĩrĩ mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babiloni yarĩka-rĩ yarĩkia gũthira-rĩ nĩngamũrũmbũiya na ndĩmũhingĩrie kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndamwĩrĩire atĩ nĩngamũcokia mũciĩ mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babiloni yarĩkia gũthira-rĩ nĩngamũrũmbũiya na ndĩmũhingĩrie kĩĩranĩro kĩrĩa ndamwĩrire atĩ nĩngamũcokia mũciĩ nĩgũkorwo niĩ ona niĩ no niĩ nyiki hau nĩho kamũhari gaitũ garoka nĩgũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũũru no nĩ ya wega nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ ta nĩ tũtwambe tũtigane na 11 nĩgetha 11 ĩkinye rĩ he maũndũ mangĩ twĩrwo twambe twĩke na haha thutha and that was my message today he maũndũ mangĩ tũrabatara gũkorwo tũgĩka haha nĩgetha tũkinye 10 na 11 atĩ ithuĩ tũgwetereire ndũmĩrĩri fulani tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ marĩ na ruo rũingĩ mũno na nĩ mona no ithe tiguo rwĩmbo rũrĩa tũinaga rĩrĩa meragwo maine nyĩmbo cia Sayuni kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo mugaga marĩkũ ndeto ĩ hau hĩndĩ ĩyo nĩguo manyitĩtwo mĩgwate ũreciria maiguaga ũru atĩa makĩinithio nyĩmbo cia Ngai wao marĩ ũkombo-inĩ nĩguo gũthirĩkio mathirĩkagio o ta ũrĩa ũkoretwo ũgĩthirĩkio nĩ ũramenya biũ ũrĩ ũkombo-inĩ na he maũndũ makũhanĩkĩire mũtũrĩre-inĩ na makĩhana ta magũtua ngombo ya maũndũ halo na ũkĩhana biũ nĩ wahinyĩrĩrĩka na nĩ wahana ta wathira na maũndũ maku nĩ maikara ũguo no ta igue ndũmĩrĩri ĩrĩa twareherwo twerwo atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri ĩyo yarehirwo nĩ Jeremia yarĩ ya kũmagũithia na ya kũraga ngoro ciao na njĩra nene mũno atĩ mwathani amwĩra atĩrĩrĩ ciaranai ona mũhande rĩrĩa kaĩ merirwo mahande mĩkorobia nĩ imagine ikorobia rĩngĩgakũra na mũrĩ maciaro ma mĩtĩ ĩrĩkũ kĩrĩa mwathani endaga kũmonia rĩ ambai mũgĩe na thayũ na hau ũrĩ na hau nĩho ngwaragia ũhoro waho ngaria ũhoro wa kũgĩa na thayũ na situation ĩyo wĩ nayo tondũ hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na thayũ ndũrĩ hĩndĩ ũkahota kuma kũu mũhari wa 10 watwĩra atĩrĩrĩ atĩ mĩaka 70 yathira ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo a Babiloni ta thikĩrĩria haha kana mũranyita ũguo ciana ici cia Isiraeli ticio ciarĩ na thĩna o ta ũrĩa we tiwe warĩ na thĩna no ta maka nĩ Ngai watũmĩte manyitwo mĩgwate matwarwo Babiloni tondũ Ngai nĩ Babiloni arĩ na thĩna nayo endaga Babiloni maherithie ciana ciake one ha kũmarutĩra halo tondũ maandĩko matwĩra mĩaka 70 yathira ĩrĩa Babiloni matuĩrĩirwo niĩ mwene nĩ ngoka kũmũcokia mũciĩ ta ũrĩa kĩarĩ kĩrĩkanĩro gitũ